Na mĩkora ĩno nĩ ĩtwagagĩtie mũno gũkũ nĩguo tũrutire wĩra, nĩ maiyire ndũma ici mũno kũmunya ũndũ ũtangĩhanda, na ene nĩ marakĩnoga mũno nĩ kũhanda, kũgetha mũndũ nĩguo atindire gũkũ anogete, ũkĩhanda mĩeũ ĩno, ũgacoka ũgakora ĩrutanĩtwo mũthemba ĩno, nginya mĩri yayo, nginya wĩra wao nĩ ũtukũ thaa 11 gũgĩkĩa nĩo maroka kũiya. Rĩu tũrahoya in-charge wa gũkũ anyitane na andũ aya ũrĩmi-inĩ ũyũ, tũteithanie tũthiĩ thabarĩ ĩmwe. Ici ũguo maraciunanga itingĩhandwo rĩngĩ, ndwendaga gũte mũndũ ĩngĩtiga nginya mĩri ya kũhandwa, rĩu nginya gũtirĩ mĩri maitigĩte ũguo. Hathara ĩrĩa tũratara nĩ ũguo maraciĩkania, andũ matirenda kũnoga, tũtinde gũkũ tũnogete kũhanda, nĩ tũrenda ũhoi wa macibũ wa itũra rĩrĩ matũteithĩrĩrie. Na reke njuge thĩinĩ wa itũra rĩrĩ kũringana na ũrĩa niĩ nyonete, nĩ ngorete ndungatagĩra ndũma ibarĩa, nĩcio nĩmĩte barĩa kĩanda kĩrĩa, na mũgũnda ũcio nĩ wa gũkombora, na bado ndarĩma ndũma ciakwa, kĩroko ndokĩra, njũkaga ngarorera mũgũnda wakwa, ngakora ndũma ciakwa cimunyĩtwo ũndũ itangĩbota gwĩka atĩa, ũndũ itangĩhota nginya gwĩcirĩria nũ, tondũ nĩ hathara. Nyandĩkaga mũndũ ũmwe 450, na nĩ ngoragwo na andũ kĩndũ andũ ta atandatũ makĩrĩmĩra ndũma-inĩ. Marĩ na mũndũ akĩthiũrũrũka gũkũ kĩanda ũtukũ, niĩ gũtirĩ kwarĩrĩria, nĩ ndĩraigua ruo tondũ nĩ ndutĩte wĩra. Ta rĩu ũngĩrora ndũma ici aba ũyũ nĩ neighbour wakwa ũyũ, ndũma ici ciothe cianangĩkĩte aba tondũ wa waganu, na nĩ andũ maremwo nĩ kũruta wĩra, na nĩ anake manini, ona manini nginya kwĩ niĩ, mena hinya nginya kwĩ niĩ, no maracũthĩria o kĩrĩa ndĩratungatĩra, kĩu nĩkĩo maroka gwĩka atĩa, kũnyanangĩra. Bena mũndũ ũngĩ ena hau kĩanda gĩakwa, nake arutĩirwo wĩra wa mũthemba ũcio wiki ĩmwe thiru na hau thutha. Rĩu ũyũ wĩra ũyũ warutirwo mũthenya wa Friday kĩroko-inĩ, nĩho twakorire ndũma ici itinangĩtio, na mwene ona ndoĩ, ona ndarĩ akinya gũkũ akamenya kana nĩ munye kana ti munye. Nĩwona gũkũ kwarĩ na ndũma nyingĩ biũ, ciothe cianangirwo ciothe nginya mwene agakua ngoro. Ona twarigwo kana nĩkuo tũkwananga ndũma ici, tũbande mũcere ta ũcio andũ acio mahandĩte kũrĩa, tondũ nginya mũcere ona watwara nyũmba bado no maragĩra. No rĩu nĩũigua Samuel akĩaria ũhoro wa ng'ombe gũkũ ona mbũri, maciruta nginya ciũmba matwarĩte ndiũĩ kũrĩa matwara ndiũĩ kana nĩ gũthĩnja kana nĩ thoko sijui, lakini twaboya thirikari akorwo nĩ ũkũmĩkinyĩra, maigua bena mũndũ mũragĩre gũkũ matũra maya, matikorie na tũtigathiĩ na mbere na cira rĩngĩ, tũnine ei biũ. Ona nĩguo twambĩrĩirie twambĩrĩirie gũ form kĩrĩa ngurubu gũkũ ũrĩa tũgathiũrũrũkaga gũkũ ũtukũ, tondũ rĩu nĩ tuonire rĩu gũtirĩ ũthii wa na mbere tũrathiĩ na mbere itũra rĩrĩ, nĩ kwanangĩrwo gũtheri. Na andũ aya nĩ marigithĩtie mũno ta andũ maria ũtukũ wa gũkĩa. Na rĩngĩ kuiya kwao, maria mũndũ ũcio ũkacemania nake aro mũtheru mũthenya ũyũ ũngĩ, e mũtheru biũ akĩrĩaga o mĩraa, mbeca iria tũrakĩra wĩra ũrĩa tũrakorwo tũkĩruta. Tũkũria thirikari ĩingĩre wĩra ũyũ na nĩ tũgũteithĩka. Nĩkĩo ũnũbu ta andũ a rĩrĩ mararega kũruta wĩra, mũndũ agatinda toro mũthenya, ũtukũ ĩ magokĩrania na wĩi wao. Na nĩ rika rĩrĩ rĩnini anake arĩa maraga kũnoga. Ĩĩ nĩ tũkũrangĩra ta rĩu gwakinya ũguo ĩ, tũkũgũra nginya mĩguĩ, mũndũ ũrĩa tũkũnyita no kũbũra mũguĩ. Thirikari ta andũ ĩ ĩtiratũingĩrĩra. Na kesi ya kuiya ndũma rĩ ti rita rĩa mbere na ti rita rĩa mũico kũringana na ũrĩa ndona kũbuana. Onawe ũngĩrora gũkũ no wone mũrĩmi ũrĩa athũkangĩrwo indo ciake na kĩ na kĩ. Na ũndũ ũyũ ira twarĩ mũcemanio kĩrũgo ira thaa 8 kũrĩa kwa ndiũ. Na ũndũ ũyũ nĩtũgeretie kwaria ũhoro twaria ũhoro waguo mũno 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 kũu, tũracangia maũndũ acio mũno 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 ira thaa 8 ira ira thaa 8. Na atongoria marakĩrwo arĩa me macio na ithuĩ twĩ tũmenye ũrĩa tũkũnyita andũ acio maruta wĩra ũrĩkũ, maruta wĩra ũcio. Ũyũ ti mũgũnda wa mbere kuga bena ũngĩ aba neighbour aba neighbour wa mũthuri egwĩtwo Elijah aba, naguo ciĩtwo nginyĩte ngũri kũndũ ta mena ũno. Rĩu tũgeretie gũcuka tũmenye nĩ aũ, tũtiramenya nĩ aũ, no ũma nĩ atĩ No tukugwata mwacia uria aruta wira uyu na twamugwata ndebukana na njira ya watho. Uyu ni wici utumite tori muthuri tona ni muthuri retired aria atutuma tu twake ndui ndwenda bija maguthi kibarua ta mutana kiara meku anake matenda kuruta wira maragucugire muthuri tora wira uria araruta makacire muthuri tora rija wira uria araruta ona muthuri bara gwita Martin arugama MCA nake ciwake ni ngure riu turarigwa tuguteithia na njira iriku tondu ira twathi mucemanio kwa kirugo kuria kwa ndio undu ucio turaguarithia muno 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 andu twarua boro itura riri ritu sana sana itura riri riakwa ira thaa 8. Riu kiuria kiria tureuria ni kiu tondu ta niĩ ndutaga wira wa kibarua thoko kutuci na ndi ndathi nga suspect mundu wa area uguo akiendia nduma no ukirora andu maciumaga matura magita Embu na andu ino igoka kwendua ku riu twamenya wega kamararia kana kamarendia no mukure wa andu mici mukure rirakura tondu nduma ta 50 ikuritwo ndungithi kuria kuu ni kuonania icio ni marathi kwendia ni biacara marathi kubura na kiri icio niguo marathi gwika na ni kuberia andu aria marari marimi si guku na nikatwarigwa ni ate tondu katugwika tondu nginya ng'ombe kindu wiki ta igiri ndirua berete kuthinjwa ng'ombe ingira nyua kirugu ya ingi bakutuci irathinjwa mbunda 3 na marabura mongia bau ni imba muno marathinjwa mbunda 3 bau na turamenyira iratwarwa ku ona kia tungi ba thirikari ni kuga nyamirita na mibori niroragwo thiini wa mbuciri tondu ng'ombe ici irwagwo na mbura tikirathi kwendua anga Nairobi kana ku irendua ku gwitu mbuciri-ini tona mukana muritu muno andu maracura wĩi wa nduma tondu mathuki itura rĩrĩa twari boreru muno no wĩi wa nduma kuria urumire. Guku tukoretwo andu magĩũka ũtukũ magatuiya nduma makiiya nginya ng'ombe makiiya nginya ona ngũrwe nĩmaiyĩte gũkũ mũciĩ mũgũnda tũriganĩtie. Rĩu mokaga o hwaĩ-inĩ rĩrĩa twĩ andũ metoro makaiya magoka makamunya ndũma na imwe maramunya handũ ha mamunye wega maramunya magĩthũkangia mĩeũ na nĩ maiyangu tondu nginya kũrĩa kwa mũthuri wĩtagwo kwa mwarimu gũkũ kwa maneiba Dr. Mungai nĩ maiyire hamwe na gwakwa tondu maiyaga mũthenya ũmwe gũkũ gwakwa kwa ndagĩtarĩ na gũkũ kwa Martin nĩ maiyĩte thikũ nyingĩ mũno tondu kũrĩa kwĩna ndũma nyingĩ mũno mokaga hakuhĩ o mũthenya na nĩ tũrigĩtwo nĩ security kwa gũtarĩ na security tondu andũ aya mokaga maumĩraga kĩndũ thaa 11 na nĩ tũkũhoya onakorwo nĩ atongoria arĩa mekuo ta mheshimiwa witũ mheshimiwa witũ tondũ nĩ akoragwo ena ũmũndũ nĩ tũkwenda arĩrĩrie ũhoro wa security ya gũkũ tondũ ndĩronekana ĩ njega na atũteithie na security thĩinĩ wa area ĩno na ndokaga nĩ ekwenda rĩmwe agoka tũkamũhe mathĩna marĩa twĩnamo tondu rĩu andũ matũiya ndũma na gũtirĩ na gũtirĩ na irio kĩu nĩkĩo mũndũ erĩgĩrĩire gũthiĩ kwendia nĩgetha one gĩa kũgũra irio cia kũrĩa. Koguo nĩ tũkũhoya security thĩinĩ wa itũra rĩrĩ tondũ gũtirĩ na security njega. Ndũma ici tũkorwo tũhandĩte na wĩingĩ nĩgetha twenje tũtware thoko twatwara thoko tũkona kĩndũ tũkagũra akorwo nĩ irio cia kũrĩa no rĩu nĩ kũrarema tondũ mĩkora nĩ twagagĩtie mũno tondũ maroka every day magoka makenja kana makarũgĩra mĩthenya ĩrĩa andũ matekũmenya magoka makenja mũthenya wa thigũkũ ya Jumaine nĩgetha magatwara thoko na tũtirĩ tũramenya nĩ thoko ĩrĩkũ na nĩ tũgeretie gwetha he mũthenya ndĩrarĩkagio gwetha kana nĩkuo maratwara ndĩrakora gũtirĩ. Rĩu koguo nĩ tũremetwo nĩ twaigua ta tũngĩremwo nĩ kũrĩma tondũ tũtingĩtuĩka tũrĩmarĩmagĩra o mũthenya magoka magatũiya maroka mamunyĩte ona makananga me magatemera igũrũ ona ndũma ĩyo ndũngĩhota kũhanda rĩngĩ mĩeũ ndũngĩhota kũhanda rĩngĩ koguo nĩ ta gũthũkia marathũkia makenja ndũma magakua magacoka magatiga magũthũkĩria ona mĩeũ ndũngĩhota kũhanda rĩngĩ ona ndũngĩona mbegũ ĩyo rĩngĩ koguo nĩ tũrahoya ũrĩa tũngĩteithĩka ona thirikari ĩtũ ĩrũmĩrĩre maũndũ macio. Aya rĩu nĩ maiyĩte matukũ maingĩ mũno ona nginya he handũ tũkinyĩte haha kwenda gũ take step angorwo thirikari ndĩgũtũrangĩra ona ithuĩ no hote kwĩrangĩra tondũ nĩroneka ta ĩraremwo nĩ gũtũrangĩra na nĩ tũkũgeria gũ take step o ĩrĩa tũngĩhota tondũ nĩ tũraria nĩ tũrathondeka ũrĩa tũkwĩbanga tondũ ona amwe nĩ maramenyeka na nĩ moĩkaine ona mananyitĩka maiyĩte indo na rĩu manyitĩka macoka mathiĩ makarekio koguo ona ithuĩ tũkinyĩte handũ ha kũnoga na no twĩke anything. Ĩno kwĩna mĩgũnda mũno ĩiyĩtwo tondu kwĩna kũndũ kwa mũthuri ngwĩta mũrata witũ wĩtagwo Martin haha rũgongo mũgũnda ũcio ũyũ ũngĩ ũriganĩtie nĩ wa Dr. Mungai kwa Mungai nakuo mathũkangĩtie ndũma gũthũkia magoka gũkũ gwakwa magoka gũkũ kwa my brother wĩtagwo Kĩthaiga nĩ maiyĩte ndũma mũthenya ũngĩ nĩ maiyĩte kũrĩa haha ha Elijah nĩ maiyĩte kwa mwarimu ũngĩ wa Mwea koguo mathiĩte makĩiyaga o mũthenya makaiya gũkũ mũrĩithi ũcio ũngĩ magacoka makaiya kũndũ gũkũ kũngĩ na ithuĩ tigwĩtĩkĩra gũthũkĩrio nĩ ici mũndũ atinde mũthenya akomete magacoka magoka twakoma magoka gũtũiya nĩ tũkũregana nĩ tũkũregana na hinya koguo tũkuga angorwo kwĩ mũndũ ũreciria gũtũra tũiyaga ndegũtũra tũiyĩte tondũ nginya maiya nginya rĩu makinyĩte kũiya nginya thara makaiya nginya mbũri cia andũ mũndũ mũkũrũ ta arairwo ng'ombe nĩrathĩnjĩrwo barabara na rĩu nĩ tũkũrega maũndũ macio mothe akorwo mũndũ nĩekwenda kĩbarũa oke akaheo ibarũa tondũ kwĩna ibarũa nyingĩ mũno kĩanda gĩkĩ na ibarũa nyingĩ mũno nĩ kwaga andũ a kũruta koguo tũkuga nĩ ũndũ ũguo mekĩte ona makaiya nginya gũkũ kwa my brother Dr. Mungai nĩ tũkuga nĩ tũrakomenda ũhoro ũcio na hinya mũingĩ mũno. Na mĩkora ĩno nĩ ĩtwagagĩtie mũno gũkũ nĩguo tũrutire wĩra Nĩ maiyire ndũma ici mũno kũmunya ũndũ ũtangĩhanda. Na ene nĩ marakĩnoga mũno nĩ kũhanda, kũgetha mũndũ nĩguo atindire gũkũ anogete. Ũkĩhanda mĩeũ ĩno ũgacoka ũgakora ĩrutanĩtwo mũthemba ĩno nginya mĩri yayo, nginya wĩra wao nĩ ũtukũ thaa 11 gũgĩkĩa nĩo maroka kũiya. Rĩu tũrahoya in-charge wa gũkũ anyitane na andũ aya ũrĩmi-inĩ ũyũ tũteithanie tũthiĩ thabarĩ ĩmwe. Icio ũguo maraciunanga itingĩhandwo rĩngĩ, ndwendaga gũte mũndũ ĩngĩtiga nginya mĩri ya kũhandwo, rĩu nginya gũtirĩ mĩri maitigĩte ũguo. Hathara ĩrĩa tũratara nĩ ũguo maraciĩkania, andũ matirenda kũnoga, tũtinde gũkũ tũnogete kũhanda. Nĩ tũrenda ũhoi wa macibũ wa itũra rĩrĩ matũteithĩrĩrie. Na reke njuge thĩinĩ wa itũra rĩrĩ kũringana na ũrĩa niĩ nyonete nĩ ngorete ndungatagĩra ndũma ibarĩa nĩcio nĩmĩte barĩa kĩanda kĩrĩa na mũgũnda ũcio nĩ wa gũkombora na bado ndarĩma ndũma ciakwa kĩroko ndokĩra njokaga ngarorera mũgũnda wakwa ngakora ndũma ciakwa cimunyĩtwo ũndũ itangĩbota gwĩka atĩa ũndũ itangĩhota nginya gwĩcirĩria nũ tondũ nĩ athara nyandĩkaga mũndũ ũmwe 450 na nĩ ngoragwo na andũ kĩndũ andũ ta atandatũ makĩrĩmĩra ndũma-inĩ mani na mũndũ akĩthiũrũka gũkĩanda ũtukũ niĩ gũtirĩ kwarĩrĩria nĩ ndĩraigua ruo tondũ nĩ ndutĩte wĩra ta rĩu ũngĩrora ndũma ici aba ũyũ nĩ neighbour wakwa ũyũ ndũma ici ciothe cianangĩkĩte aba tondũ wa waganu na nĩ andũ maremwo nĩ kũruta wĩra na nĩ anake manini ona manini nginya kwĩ niĩ mena binya nginya kwĩ niĩ no maracũthĩria o kĩrĩa ndĩratungatĩra kĩu nĩkĩo magoka gwĩka atĩa kũnyanangĩra. Bena mũndũ ũngĩ ena hau kĩanda gĩakwa nake arutĩirwo wĩra wa mũthemba ũcio wiki ĩmwe thiru na bau thutha. Rĩu ũyũ wĩra ũyũ warutirwo mũthenya wa Friday kĩroko-inĩ nĩo twakorire ndũma ici itinangĩtio na mwene ona ndoĩ ona ndarĩ akinya gũkũ akamenya kana nĩ munye kana ti munye. Ona gũkũ kwarĩ na ndũma nyingĩ biũ ciothe cianangirwo ciothe nginya mwene agakua ngoro ona twarigwo kana nĩkuo tũkwananga ndũma ici tũbande mũcere ta ũcio andũ acio mahandĩte kũrĩa tondũ nginya mũcere ona watwara nyũmba bado no maragĩra no rigua nĩigua Sambuĩria akĩaria ũhoro wa ng'ombe gũkũ ona mbũri maciruta nginya ciũmba matwarĩte ndiũĩ kwa matwara kana nĩ gũthĩnja kana nĩ thoko sijui, lakini twaboya thirikari akorwo nĩ ũkũmĩkinyĩra maigua bena mũndũ mũragĩra gũkũ matũra maya matikorie na tũtigathiĩ na mbere na cira rĩngĩ tũnine ei biũ. Ona nĩguo twambĩrĩrie gũbomu kĩrĩa ngurubu gũkũ ũrĩa tũkathiũrũrũkaga gũkũ ũtukũ tondũ rĩu nĩ tuonire rĩu gũtirĩ ũthii wa na mbere tũrathiĩ na mbere itũra rĩrĩ nĩ kwanangĩrwo gũtheri. Na andũ aya nĩ marigithĩtie mũno ta andũ maria ũtukũ wa gũkĩa na rĩngĩ kuiya kwao maria mũndũ ũcio ũkacemania nake aro mũtheru mũthenya ũyũ ũngĩ e mũtheru biũ akĩrĩaga ũmĩra mbeca iria tũrakĩra wĩra ũrĩa tũrakora tũkĩruta tũkũria thirikari ingĩre wĩra ũyũ na nĩ tũgũteithĩka. Nĩkĩo ũnũbu ta andũ a rĩrĩ mararega kũruta wĩra mũndũ agatinda toro mũthenya ũtukũ ĩ magokĩrania na wĩi wao na nĩ rika rĩrĩ nini anake arĩa maraga kũnoga ĩĩ ĩa nĩ tũkũrangĩra ta rĩu gwakinya ũguo ĩ tũkũgũra nginya mĩguĩ mũndũ ũrĩa tũkũnyita no kũbũra mũguĩ thirikari ta andũ ĩ ĩtĩratũingĩrĩra.